yako. You leave that one. Ni mubango uria utanyitwo kuhuthia motungata ma thirikari kuri muingi na makiria kuhurana na cieko cia wiki nae na iria ithite na mbere kugumira bururi wa Kenya. Ili kufanya hii kazi. Thiku nyinyi hituku mwandiki mukaro ministry-ini ya ugitiri wa thiini Dagitari Karanja Gibico oro hamwe na atongoria githirikari-ini marakorirwo makiambika mihang'o ya kuruguria mubango uyu kaunti-ini 15 bururi-ini. Hiyo namba tukiiweka pamoja ndio ita replace tukimaliza hii project ile kipande unabeba. Hiyo kipande yako ukiitoa mahali kama wewe uko na driver's license itakuwa ndio driver's license yako. Hiyo kipande ukitoa kama wewe ni mtu ako na NSSF hiyo ndio NSSF card yako. Hiyo kipande ukitoa kama wewe ni mtu ako na KRA pin hiyo ndio KRA pin yako. Na thutha wa ikinya riri atongoria a wathani wa matura kuma kaunti-ini iria mubango uyu utanjitie mari mihang'o-ini ya kumenyithia muingi bata wa kwiyandikithia. Ni mubango turaukenera tondu ni mubango kuhuthia wira wa thirikari kuri raia na raia ni rikenagira wira uria urarutwo ni thirikari tondu maundu maingi ni megukorwo me mahuthu. Aya ni Aikari a matura ma kuma location ya Wendo Kabati kaunti-ini ya Nakuru mari gutugutaukwo ni kiria kiri na beno na ireretwo huduma namba. Ithuĩ turi rugongo ruru tukorwo turi akurima na ni turateithia bururi witu kurimira irio. Koguo riria turathi kuria uhoro wa bataraitha ya bei ya raithi iria irarehwo ni thirikari itu ni rikoragwo ira ithi mundu kumenyekana ati we ni mukurima tondu riboti yo ni rikoragwo thiini wa namba iyo iria o mundu kuheo. Kuringana na cifo wa location ya Thayu mwena wa Kabati Mwangi Gikungu iguru ria kugacirithio gitiri wiyandikithio uyu uri na kiguni kinene mibango-ini ingi ya thirikari kuri muingi. Ni ugukorwo uri undu wi raithi kuatabua kumamenya ati ni kuri na mundu wa muthemba muna wi gatagati-ini gaitu tondu mubango ucio turenda twandikithie aikari a guku a bururi wa Kenya na andu ona aria maumite nja na mekumenyeka. Na thutha wa gutega matu kwa ihinda aikari aya ni mayukitie mubango makiuga ni mehariirie kunyita itemi hari kwiyandikithia thengia yao hau gabere gukorwo na utauku ngurani wa namba iria iraheanwo mundu eyandikithia. Ngana na uria nie ndaerewa uhoro wa NIIMS ni mubango mwega ugututeithia ithuĩ ta a Kenya kugitira mihaka itu ya bururi kugitira bururi witu at large ona kana kuheo services iria twagirire kuheo ni thirikari itu na njira ya raithi. Na beno irandikano na guteithia nigetha ndothe mateithike na gathi utakuanitie maratathi maingi tondu wathi na namba imwe ni ironania ni atia. Koguo hindi namba ya 666 igakorwo kihuthirwo. Ni mubango wirigiriirwo gutwarithio na mbere woothe bururi-ini kuma mwambiririo wa mweri wa Kihu. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wanjiru wa Waweru.